Aha, thengio muno makiria nitwacokereria ni gicunje gia kere turathie na mbere na Nditimurano kunjita Maina Kihumo twina muheshimiwa PMG thiini wa studio, twina muheshimiwa Francis Waldito thiini wa studio, na twina muheshimiwa Koigi wa Mwera, na nigetha tukorwo tugigeithirania ndeto ino ciekuhiuhia ngwatiro rimwe ni igutulema. Koguo ni twendaga mundu wa gukorwo agithuteithiriria gukorwo tugikigariora na ndeto ni twakorwo tukiguithania nyumba cia mohoro itire na mahitia no muheshimiwa Waldito nitare tumureke riri inywe ni inywe mwihoketwo no Wanjiko mwathie bunge okorwo cukari ti mwega wanirire uge cukari ti mwega no ni gwatuika abunge iganona ni mekuonwo kando na aria aingi ni tondu majority tio makihotanaga na aria aingi ni makionwo kando nigetha mageria kuhithirira uma uria wi thiini wa ndeto ino Wanjiko agukihoka ni mauga media ni njuru kana ni mauga media ni njuru nao abunge aria mekori atia kwihokeka Wanjiko gwika atia Ndaru katiba iria igwa bururi uyu yugete kamite ciothe iria ci bunge hathire itaingĩingĩra na hathire kamite we ũtangĩingĩra no tondu mena hitho ciao cia maundu maria marekai mathiaga Mombatha gwika ati to kundu imakora riu mathie mehingĩra kundu nigetha mahitukie maundu maria marenda koguo uria kurathie no uria riu bunge eno iratwarithio ona majority leader ndiramuririe ndiamwira niki gikurakaritie tondu ndie ndona bunge hano to riu okorwo ni chairman wa committee ucio niwe chairman wa committee ine watho ugite standing order ni imwitikiritie riu ni ndathi kunegena ngeruma na ndungimucokeria ni ta speaker power ciake ihana cia speaker standing order ine agikwira ume ni wauma koguo maundu maingi mari uraigwa makirwo ona aya andiki anyu reporters magiro matigaingire ku matingĩingĩra maingĩraga merwo koguo thia ndimokaga maingĩranĩtie nao matingĩingĩra maingĩraga merwo na maundu maria makoragwo magithie na muna mbere makoragwo makirwo ni amwe aitu ria kurathie ku thiini taru ni ukona committee ya agriculture Simbarati araria openly uhoro wa committee yo na ni ngona ndingĩthi kuingira committee ino so ni nguhiuhirwo na ndahiuhirwo taru ndirari muthinje mutwe ni ngutha mundu na ndingĩthie njera koguo ngona kama kweheria ukeiga kando tondu riu ri maundu maria marathie kwariririo kuu ri na chairman uria wiho committee icio ni inyitithanitwe igiri ungirora andu aria othe makaragwo makiuma hau makiheo riu mbeca ciao cia allowance cigekirwo mucara-ini icio nyonaga ciathie na rui no tutanauma humwe mheshimiwa andu ya mena mbeca cia allowance cia guthi gucirira Wanjiko na guthuthuria maundu maya mbeca ingi cia kando ni cia wira uriko na mundu uyu bado ariona mucara wake mwisho wa mweri hoa micara ri tondu ithuĩ twakorire micara mikire no allowances iciri ingĩrega gukorwo ciĩ hoi gutiri andu mangiuka bunge iyo ni twageretie gucieheria no tukiona tondu mundu uria uroka ri ni arenda maguta ma petrol ringi ona ndiri Nairobi na ki allowance iyo ndi na thina tondu waga guka nduri ona bunge ukiaga guka nduri thiku koguo icio ni nyamu iratwarana wega nduri thiku waga guka bunge to riu ni kirore na kirore giki kingi nokio riu ndungikorwo ukiheo thiku iyo no riu woka ni undu wa wira na nikio riu ndira support tondu andu aingi ni mongaga naguo wira ukoneka no riu no ngirora iti cia bunge mathaa maya mangi ma hwaini ukoraga cithiri andu tondu riu nao ni mathire micamanio anga nikuo marona allowance gukira bunge thiini thenge muno makiria mheshimiwa Koigwa Mwera tutirihe ndeto yo ngugwiciria tugutirihana kuga atiriri andi nyumba cia mohoro itire na mahitio na hanini na speaker hwai ndio kana hwai ndironire akiuga ati andikia mohoro aria eri maretitwo kuhungwo mahuri gutire mahitia ona mariko mekite ni kuga ati thiini wa bunge kwina thina wa andu kwamukira mahaki tondu andu na ni monekanire wega magithii kunyita manyitite mundu uria gwitwo Rai moko etagwo Rai riu makamunyita tari acukari na giremba akahana tari maraika hario ukarigwo kweli andu aya na niyo agucirithia mundu uyu ri na ni mathie mamunyita guoko mauma hau makagura ndege iguru tari mundu wa bata muno ri no marihota kumucirithia na nikio ciro ucio wa cukari
ndũngĩcirwo ũhĩe tondũ thĩinĩ wa ambunge arĩa maraũcira nĩ mamũkĩrĩte kanyamũ noguo nĩ ũndũ wa ma niĩ ngĩcoka na thutha tondũ history nĩ njega mũno ũngĩrora history rĩngĩ nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ hau tũrĩ kwĩ hĩndĩ ndeherio niĩ chairman wa Public Accounts Committee yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ na ndikũgweta rĩtwa rĩake haha mũndũ ũcio oya chairman atwĩrire atĩrĩrĩ rĩmwe akĩanjia wĩra wake atĩ ta member a kamĩtĩ ĩyo ya Public Accounts Committee twĩna mweke mũnene wa gũtonga na mũndũ ũrĩa ũgetĩkĩra aume hau arĩkie ihinda rĩake kamĩtĩ-inĩ ĩyo atarĩ mũtongu nĩ kĩrimũ ngĩkira ũguo ngĩũria atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ atarĩ ithoni nĩkĩ kĩratũma ecirie ithuothe nĩ tũhanaine amwe aitũ twĩ hau nĩ ũndũ wa kũrutĩra wĩra bũrũri no gũtirĩ rũtanganja kũrĩ angĩ makoragwo kamĩtĩ-inĩ icio nĩgetha moe kĩrĩa mekuoya more nakĩo metongie na gũtirĩ ũguo nĩguo moĩ ũtongoria ũhana na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ atĩ nĩ mweke wa gwĩtongia haha rĩu andũ aya itũ rĩ wanjũria ndaigua wanjũria njerethe atĩ mwana ndendagio runyeni mwana ndendagio runyeni na nĩ kuga atĩ na no ũcio ũrendia mwana runyeni andũ arĩa mendetie mwana runyeni nĩ atongoria aya maratinda marũmane a Tanga team andũ acio a Tanga team nĩ mendetie mwana runyeni nĩ matwarĩte andũ ao thoko makamendia na maramendia kwĩruto na matiramedia mehithĩte nĩkĩo ũmũthĩ mekugaga atĩ ngathĩti wĩra wacio nĩ kuoha nyama no matiramini ũrĩa mũnene augĩte rĩrĩa agwetaga ndeto icio marauga maroire kiugo kĩu na marauga nĩ megũkĩhũthĩra nĩgetha gĩkorwo kĩngo nĩgetha waririkana mũnene nĩ augĩte ũguo rĩ rĩu ndũngĩhota gũikia ihiga rĩaku tondũ nĩ ũretigĩra rĩahota hihi gũgĩthiĩ rĩkĩgũthe mũnene no ũndũ ũrĩa wĩho na nĩ ũndũ wa ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo ũhana ũguo rĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ kuoya ũtongoria ta kĩndũ gĩa kũgũrwo na mbeca andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩanĩrĩra atĩ ithuĩ ũnene wa bũrũri ũyũ tũkanengera mũndũ ũrĩa rĩu ũratũrehere mbeca na ndĩraiguire kĩbindi-inĩ kĩngĩ rĩndiũ-inĩ ĩngĩ mũndũ akiuga ũrĩa atwarĩirwo nĩ Ruto milioni 31 milioni 31 tanjĩra atĩrĩrĩ cia development cia ngwĩciria nĩ harambĩ ũkarigwo atĩ na niĩ ũmenye ndarĩ chairman wa harambĩ commission ĩrĩa yageririe kũgiria harambĩ nĩ ũndũ wa harambĩ kũhũthĩrwo na njĩra ĩ mahĩtia harambĩ igatuĩkaga nĩkuo ũthamaki ũrathiĩ kũgũrĩrwo na kũrĩa na rĩngĩ rĩrĩa manoga nĩ harambĩ icio magathiĩ makanitha-inĩ magatwara harambĩ ciao kuo magathiĩ makagũrĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũtigarĩte makaũgũrĩra kũu makanitha-inĩ thĩinĩ wa njuge atĩrĩ ongorwo Central wĩra ũrĩa ĩraruta ũmũthĩ rĩ nĩ wa kwendia ũthamaki rĩ nĩ marahĩtĩria bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire nĩ ũndũ mũru na nĩ kĩndũ nginya Ngai niĩ ngwĩtĩkia nĩ athũire atĩ ũthamaki no tondũ ũthamaki umaga igũrũ na mũtingĩgarũrania ũhoro wa ũthamaki kuma na igũrũ mũkarega kũhoya Ngai amwethere mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire mũkauga mũgũthiĩ kwendia ũthamaki wanyu mbeca kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũndũ ũcio akĩoya agũra ũthamaki ũcio rĩ rĩrĩa agatuĩka mũthamaki rĩ tukahota atĩa kũmũrũnga ithe ndagatũhũra tũnine ũthamaki ũcio ndũkoragwo umĩte na igũrũ acha ndũkoragwo ũkoragwo umĩte gwa shaitani no mwaka twarie maona shaitani nake ũcio ũthamaki wa kũgũrwo ndũngĩtuĩka atĩ umĩte igũrũ acha ndũngiuma igũrũ rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ Wanjikũ rĩ wa Central Province na wa Kenya rĩ tondũ kwĩna njatũkano ya mwena wa Ruto na mwena wa President na Raila rĩ ekũgwa mwena ũrĩkũ niĩ nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ ngarari bũrũri-inĩ ũyũ ciakoniĩ kana andũ no mamũkĩre thirikari Kenyatta atarĩ mũrekie kuma njera
na andũ amwe makiuga no tũthondeke thirikari ona atariho tondũ rĩu andũ nĩ magĩire atongoria angĩ anini nake Jaramogi akiuga aca gũtingĩhotekeka Kenyatta ataumĩte gũtirĩ thirikari tũngĩthondeka tondũ thirikari ya mũndũ mũirũ no nginya gatongorio nĩ Kenyatta rĩrĩa matuĩkire matinaiguithanĩria Renjikori hĩndĩ ĩyo nĩguo mbunge athire atwarire mĩcemanio ĩrĩ ũmwe agĩtwara Gĩthumo na ũrĩa ũngĩ agĩtwara Nyeri na andũ arĩa othe marĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo rĩ makĩruma atongoria acio maugĩte atĩ no moe thirikari Kenyatta atarĩ kuo koguo Wanjikũ akĩgwa mwena-inĩ wa Kenyatta nĩkĩo Kenyatta acokire gũgatuĩka mũthamaki na ngakiuga atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ niĩ no nyende kuona Raila na mũndũ ũgwĩtwo no nĩ maugĩte nĩ mekwanja mĩcemanio yao gũthiĩ kũrĩ andũ nĩ mathiĩ kũrĩ andũ mamorie kana nĩ maretĩkania Wanjikũ nĩ aretĩkania nao kana ndaretĩkania na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ mĩcemanio yekwo Wanjikũ arĩgwa mwena wa Uhuru na Raila thengio mũno makĩria ndĩrenda tũke harĩ mheshimiwa wa PMG nĩ tondũ icera rĩa Ruto rĩroyo tarĩ njĩra ya kwendio thamaki thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri ndinauga tiguo kũrĩ na ndinauga nĩguo kũrĩ no icera rĩa Ruto nĩ akoretwo agĩthiĩ mũno makĩria ihinda rĩrĩ Central Province nĩ akoretwo akĩhunguranga ũguo na kũroneka thĩna wake nĩ tarĩ gũthiĩ gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri na ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ maharambĩ na Kenya ya gwĩtetera na agĩkiuga rĩu rĩ kũrĩ magĩtwaraga mbeca ciao mwena ũngĩ no nĩ ndagĩtwara kanitha-inĩ ũguo nĩ kuo kwendio thamaki thamaki ũrarutwo kanitha-inĩ rĩu rĩ Kihumo rĩ njaririe ũhoro wa expectation ya 2022 na expectation ya handshake ingĩmenya handshake nĩ kũnina rĩ ũrenda njĩke atĩa no nginya ũrũe nayo ingĩmenya nĩ gũthiĩ ĩnine ũgwĩciria ngwĩka atĩa Ruto nĩ athiĩte mũno na agathiũrũrũka mũno na even in 2022 kũmũhũra rĩ is an extremely tall order wanyita nĩ enjerete wanyita ũrĩa ndĩrakwĩra rĩu strategy ĩyo rĩ strategy ĩyo nĩ nene mũno atĩ athiũrũrũkire we nĩ tũgũcemania nake mũkawa-inĩ na agacoka agathiĩ gakora crowd othe ĩyo nĩ strategy dangerous ingĩkorwo continuous miaka igana ũna rĩ then that will be a very dangerous thing andũ a Central rĩ na nĩ ngũkena mũno ũrĩa maroigire nĩ mekwenda gĩtĩ kĩa deputy andũ a Central rĩ na no ngũcokera haha rĩ mahiana ng'ombe ya grade mũkamoni kũhutia ũrahutia kĩ ũrahutia thĩ rĩu mũndũ ũrenda gũka kũmakama rĩ igĩtia gĩũke na thara githĩtia gĩũke na cumbĩ wa ng'ombe gũcũna githĩtia gĩũke na maĩ inyuĩ tinyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcarania nĩ gũcario mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no anyita nyũmba ya mũmbirĩ ĩkwaga kwĩhingĩra nyũmba ĩcire nĩkĩ nĩkĩ gũtũma mũgĩkũyũ atinde microphone-inĩ handũ ha gũthiĩ kwĩhingĩra morania atĩrĩrĩ mũrona kũrathiĩ atĩa handshake rĩ nĩ tũrie mũnene wa bũrũri na githe andũ ao matirehingĩire harĩa Western na tũramona mehingĩire aitũ rĩ nĩ hamarehingĩire no wĩra wao nĩ kũrũaga o mũthenya o mũthenya na gũtirĩ ũndũ rũrĩrĩ rweka atĩa rwanyitana 2022 rĩ nĩ amena hinya thĩinĩ wa Kenya nĩ mũgĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ gathana bũrũri ũyũ mũgĩkũyũ me united atahetwo kura nĩkĩ na no gũcokera rĩngĩ 26 October 2017 61% ya votes iria ciatwarire Uhuru Muigai Kenyatta cioimĩte 11 counties kũrĩa kwĩna diaspora ya Gĩkũyũ wanyita atĩ support ya Uhuru yoimĩte 11 counties na they counted for 61% no ũcio ũngĩigi no 61% nĩ marekire wega nĩ kuga nĩ tũkwenda 2022 ũguo nĩguo ndũraga njugaga na matikanaticwo nĩ mũndũ atĩ nĩ maracemania ũtukũ nĩ makoiga kiumia gĩkĩ nĩ twĩkĩte ũru mũno tondũ tũcemanĩtie maita matano handũ ha maita mũgwanja nĩgetha tũcirie ũhoro wa kĩ wa Mũgĩkũyũ andũ a Mũrang'a na inyuĩ cemaniai mũririkane o toguo Jaramogi arekereirie gĩtĩ Uhuru mũthee Kenyatta rĩ
nĩ kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Njiri akĩrekereria Kenyatta nĩ kwarĩ Kang'ethe wa KCA wa gwitũ kũrĩa gũgwĩtwo Ng'araria akĩrekereria KCA o hĩndĩ ĩyo nĩgetha Kenyatta athiĩ Rũraya. Mũririkania andũ a Mũrang'a kũrĩ na andũ megwĩtwo Akagia matũraga na Mũthee Kenyatta kũrĩa Nditĩ-inĩ, kũrĩ a Kamotho matũraga magitagĩra Moi, kũrĩ andũ a Mũrang'a manyitĩte nake mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Ona inyuĩ mwĩna right ya gũkorwo mwĩhithĩte handũ muge atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gĩtĩ gĩake kĩa deputy. He mũini wa rũimbo roiga atĩrĩrĩ nĩ kũria etagwo atĩa kũria ti gwĩka atĩa keki ũyũ wa keki atĩ ũhiki-inĩ ngĩonania nĩ ngũrũma keki kwĩyaria rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa ya kwĩyaria na mwa kwĩyaria rĩ andũ nĩ mekuo meyarĩtie mũno kũringana na ndĩrona tũrarĩrĩria andũ a Mũrang'a tondũ namba wa nyumĩte Mũrang'a gwitũ nĩ Kandara wa Kagia, nyumĩte Mũrang'a wa Kang'ethe ũcio warekereirie wanyita hĩndĩ ĩyo yarĩ Kĩgumo yarĩ o Kandara kũu gwa Kariuki wa Njiri. Twĩna history ya gwitũ atĩ nĩ tũteithĩtie thirikari ciothe na ithuĩ tũtirĩ twatetera gĩtĩ ona tũtirĩ twaheo gatĩ thĩinĩ wa thirikari. Kwarĩ andũ metagwo chief of staff andũ arĩa nene a thirikari othe a Mathenge nao speaker rĩu no wa Kĩrĩnyaga no gũtirĩ igweta rĩa mũndũ ũmwe wa Mũrang'a warũgamĩrĩra thirikari. Koguo rĩ tũngĩkinya hĩndĩ ya kuga atĩ nĩ hĩndĩ itũ rĩ no gũtũgiria tuge na andũ nĩ matige kũrora matinde kũrora mũno okorwo nĩ political order nĩona political order Mwangi wa Iria nĩwe politician number 1. Kenyatta athiĩ kũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta athiĩ kũrĩa mena Ruto rĩ nĩwe wambagĩrĩria kũmwageithia na kũmareceive. Koguo rĩ Gĩkũyũ ma governors ma Central Province manyitane na mathondeke kamiti rekei twambĩrĩrie matige kwendia thamaki. No kwendia thamaki rĩ nĩ kwendia nĩ kĩroho nĩ roho pepo nyeusi gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ ũguo tondũ rĩrĩ ngoro ya nĩ kũina wa Kapeo aroiga ndigũthiĩ kwendia mũingĩ nĩ ũndũ wa ciringi ngiri cigana 5. Ĩyo nĩyo spirit ya gũtongoria atĩ ũthiĩte kũu nĩ ũndũ wa sacrifice. Koguo andũ nĩ mathiĩ merutĩre makĩmenyaga Wanjikũ mũthenya ũmwe nĩ akaenda support nĩ ituĩka tũrorete ituĩka 2022 na thĩinĩ wa ituĩka rĩu nĩ ũrenda Mũrang'a ĩkorwo ĩna handũ gũkorwo tũtarĩ ho rĩ nĩ mahĩtia. Thengio mheshimiwa gwĩciria ũrĩa arata ya kweri na ndikũĩ nĩo ngũkora matoi matiũĩ atĩ Gĩkũyũ kĩingĩ rĩu nĩ kĩrĩa gĩtoĩ kĩaumire ku ona mheshimiwa ũyũ ũrona aikarĩte haha mũthee wakwa guka wa moria matiũĩ moimire ku na tondũ nĩ ndutĩte wĩra kwa mbarĩ ya Kenyatta mĩaka mĩingĩ 31 years twageririe gũthiĩ kũrora kũrĩa nyina wa Kenyatta umĩte Mũrang'a ndũmĩtwo nĩ mbarĩ yao ngengua Muigai na arĩa angĩ mathĩa tũgerie kũrora nĩ kũimĩte tũgĩthiĩ tũkĩaga. Koguo Gatũrũ nĩ handũ mahetwo make koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maraiga gwitũ rĩ na nũrakĩigua Kenyatta gwatuĩkĩte nyina umĩte Mũrang'a no gũtiramenyeka nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkĩte atĩ nĩ atĩ Gĩkũyũ na nĩkĩo njugaga tũtige haro kũrĩa guothe Gĩkũyũ gĩthiĩ makoragwo magĩthiĩ gũcaria ha gũikara. Ũngĩũria andũ arĩa megũthĩra ikoniku matimenyaga koniku no rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ gĩtĩ kĩna Mũgĩkũyũ rĩu nĩ tũragĩire na makaunti na kaunti ici nĩcio njega mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga kũrũa kuga gũkũ tũtirekĩrwo na tũtirakĩrwo mabarabara tũtirekĩrwo atĩa no Mũgĩkũyũ witũ aikarĩire gĩtĩ nĩho hehoru mũno tondũ rĩu tũtirenda kwaria ĩyo nĩ Juja ona mĩgũnda ya president ĩkũu na maũndũ make maingĩ mekũu ona ti Gatundu no rĩu na andũ ao mekũu no rĩu ũngĩrora bara icio tondũ we arendwo na kũrĩa rĩu nĩgetha acoke rĩa kerĩ rĩu na nĩkĩo ndĩamwĩrire atũririkane rita rĩrĩ no ũngĩrora wega Mũgĩkũyũ kũndũ guothe na ithuĩ twaria nĩ ithuĩ tũkuona thĩna tondũ arĩa megũkorwo makĩonia thĩna na kũu na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ ũngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkwendwo rĩ na to president eho rĩ na nĩ Ngai ũmũigĩte hau rĩ athuri ta Akaugi na arĩa angĩ meho kĩrĩa mekwendwo ona ithuĩ tũtarĩ ho athuri acio nyũmba ĩyo ya ũgĩku macokanĩrĩre matwĩre tũrorete kwĩna ngucanio ya Meru na mheshimiwa Waititũ kwĩna ngucanio andũ a Meru marenda
CS Munya akorwo akiheo giturwa kia munini wa president na ngaigua na riu Murang'a nakuo riu uhoro igi central mwena ungi ni Murang'a marenda governor Mwangi wa Iria akorwo akinengerwo giti ndira tugicokereria mweshimiwa tukorwo tugikimurika atiriri Murang'a mena kihoto gia guteta kana tureke githie Meru mena kihoto gia guteta kana marekereria Murang'a ni tondu gukiragwo ire mucie itikirio kavi cie Murang'a cie mucie cie Meru cie mucie tuko tugicokereria twambe tukinyiriria ro hau njitagwo Maina Kihumo ringi twambe tukinyiriria ro hanini turi na heshima thiini wa studio na hihi we murugamo waku ni uriku iguru rigie maundu ma mothe marathie na mbere uhoro wigie sukari uhoro wigie ungumania uhoro wigie kwendio kwa ruriri hihi we urugameire kona ni ha ungienda tukorwo tugititiriria makiria turacokereria rugabacie mitambo